nĩ ceceni ya Inooro TV. Tukamugeithia muno rucini ruru na karibuni sana thiini wa tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inooro TV. Ni matanya makwa tare hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jega muthenya ni njugani thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria bururi wa Gikuyu wa Ruma. Wiki no turathie na mbere na ukorwo tugithurima undu wigie ugai wa kigina wa mwaka wa 2025-2026 ni uhoro ukoretwo ukiariririo muno na muno makiria andu makiurania niki giki twagirwo ni gukorwo tukirora ni maundu mariko maya twagirwo ni gukorwo tukithurima na muno na kini ati muthenya wa rucio ririkane niguo budget ino igakorwo igitamanio kuria bunge. Ni maundu mariko tukoretwo tugukorwo tugitanya muthenya ucio wa rucio macio nimo kana maundu maria tugukorwo tukiurania ciuriria tugukorwo tukiurania ririkana ino ni Kimuri University na haha no ginagia tutigirire ni twakwira uria maundu maikaire. Guko ya thuvu oneo ni homukagwo jamba ya wira ni abite utengera hanini akora itengerania na tumaundu twiri tutatu no ekuo na esawa na ni joy hari no aratungetia kugo jamba ya wira umageithie muno kuria guothe uri rucini ruru tukithathaura maundu maya twina muthuri ti CPA David Kewara ni mutaalamu wa maundu megi mathabu Eastpark. Karibu sana geithia erori rucini ruru. Thegi muno Michael Jega na mwirori witu kiroko kia umuthi nyambe joe mweki uyu geithie andu aria othe maratwirorera muno aria twikaga nao mathabu aria maroraga maundu megi magoti na onigio oho geithie andu akuria mwena wa Kinari itura ria Rari na arata kwa ri othe turutaga wira nao ndimere karibu sana. Asante. Karibu nitukuingira ciigie mathabu ma bururi na bururi weha nyingi twina muthuri ti George Mara muthuri we gatu muno kuria Kiambu. Karibu sana muthuri ti Mara tutirigaine geithia erori rucini ruru. No wega muno Mike no wambere ni gucokia ngatho tonda kuona ni ukoretwo kari na ithuĩ kahinda karaihu so no wega muno gukuona we mugima na we muthaka uguo we muthaka ni ngai ni ngugeithia eroreri aitu othe na aria maturikiriirio haria mangikorwo mari ni njitagwo Mara na ndi biashara guku Kiambu na ndi kirio muteti ni mukuririkana aria mekwenda kumenya uhoro muno ni mukuririkana ati 22 ni ndokite kuria gwitu kaunti ya Kiambu ngicaria giti ya o senator. Asante sana na karibuni. Na uliona meciria macio kana no tene mundu tamiriretie ndatiga kuhanda koguo ndikirona meciria macio na nituguthie na mbere tukikeragia na tukerageria andu aitu niguo tuone meciria macio na kiria giothe nyendaga kuhanda haria gigakinyira. Ni tukora muno na kini especially muthenya ira ni turanjiriirie tugikorwo tukiurania kwina economic empowerment. Economic empowerment ni kuga atia na agiro no ukoro ki empower agiro no ukoro ki empower mundu atia na nituko tukiurania kana boso kiro mwe na musere kiro mwe ni economic empowerment. Mwangi wa Kewara ketwajiririe na twina budget ya kindu trilioni nya truma kindu igiri hau uguo ni besa ciratanyo ati ici nicio besa iria tukorwo twinacio tukiamba kiondo tu tareke turore kindu gigwitwo budget ya bururi uyu ki uthiini. Michael Jega ni thegio muno budget ya bururi uyu ya mwaka wa 2025-2026 toria itwaritwo thiini wa bunge ni trilioni 4 na bilioni 239 na uguo ni kuga icio nicio mbeca iria turatanya kuhuthira ta bururi na thiini wa mbeca ici ni gukora mbeca iria turenda kurogota ta magoti
na hamwe na kiria twitaga AIA kana appropriation in aid icio nĩ mbeca iria irotagwo kuma kwĩ honge itiganĩte cia thirikari tũrari ũhoro wa bilioni 363 na ũngĩkompare mbeca iria tũrabatara tũratanya kũrogota magoti hamwe na mbeca icio ingĩ nĩ ukuona hena difference ya kĩndũ bilioni 800 bilioni ici 800 nĩ thirĩ ũgũkorwo gĩkombo na thirĩ ũgũkombwo nja wa bũrũri na ũkombwo thĩinĩ wa bũrũri na no tuge thĩna ũrĩa mũnene mũno bũrũri-inĩ ũyũ tũkoretwo naguo budget twathoma mwaka ũyũ twathoma mwaka ũcio ũngĩ nĩ gũkorwo o hĩndĩ nĩ tũkombaga na nĩ gũkora hĩndĩ ya thirikari irakomba thirikari ikoragwo igĩkomba kũrĩa private sector kana biashara cia andũ kĩũmbe irakomba mbeca ũguo nĩ ũkoraga hena competition gatagatĩ ga thirikari na andũ kĩũmbe ahũria biashara arĩa marakomba mbeca koguo nĩ wega tũkĩrora thĩinĩ budget ino itũ tũrore mũno makĩria nĩ mbeca cigana cigũkorwo cigĩkombwo tondũ nĩ ũkũririkana nĩ tũkoretwo na direct iyo ya gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mathirĩ tukugaga mathirĩ nĩ maraneneha na nĩ wega andũ tũmenye atĩ thirikari ndĩrĩhaga rũni ũrĩa ithuĩ tũrĩhaga thirikari yakomba rũni ũmũthĩ ndĩrĩhaga mweri ũrĩa tũrĩhaga atĩ installment mweri yarĩha thirĩ yakomba thirĩ ũcio thiaga na mbere nginya hĩndĩ ĩrĩa thirĩ ũcio ũgakinya mũico mũkoragwo mũkĩrĩha interest o mwaka rĩu koguo ũthiĩ ũkoragwo ũrĩ mũrigo mũnene mũno harĩ bũrũri tondũ rĩu interest ĩrĩa tarĩu ũngĩka mathabu ũngĩrora finance bill kana budget ya mwaka ũyũ tũtanyĩte kũrĩha ciringi trilioni 1.1 ĩrĩ interest ũcio nĩ interest peke yake koguo nĩ kuga mbeca iria tũrarogota tondũ mwaka ũyũ tũbatiĩ kũrogota trilioni 2.5 ta magoti no trilioni 1 na bilioni 100 cirathiĩ kũrĩ interest ya marũni marĩa tũkoretwo tũgĩkomba mĩaka ĩyo ĩhetũkĩte koguo o ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũkomba mbeca ingĩ noguo tũrongerera mũrigo wa interest o mwaka na icio nĩcio mbeca iria ibatiĩ gũkorwo ikĩhũthĩka na njĩra ingĩ koguo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ budget ya mwaka ũyũ no nginya tũrore mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ rũni kana thirĩ ũrĩa tũrakomba na otoguo ndauga hau kabere-inĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũkomba no nginya tũkarora nĩ mbeca cigana irakombwo gũkũ bũrũri-inĩ tondũ ũcio nĩ mũrigo mũnene mũno na hĩndĩ ĩrĩa thirikari irakomba mbeca tugaga thirikari ikoragwo ĩ risk free ũguo bengi nĩ ikoragwo ĩna bengi ũngĩthiĩ gwĩ bengi we mũndũ kĩũmbe Michael ũthiĩ bengi na thirikari ĩthiĩ bengi thirikari gũkombithia bengi gũkombithia thirikari we ĩgũtige ũguo korwo biacara ũrenda kwambĩrĩria wandĩke andũ 5 kana 6 mweke ũcio kora koguo nĩ wega thirikari no tũgĩbangaga budget itũ tũkageragia kũrora kana tũkanyihia mbeca iria tũrabanga gũkomba thĩinĩ wa bũrũri nĩ tũkũingĩra mũno hau kwanja hau hegie domestic borrowing kĩrĩa kĩratũma ũkore bũrũri ũgĩciria mũno gũcoka na thĩinĩ ũkombe kumana gũkũ thĩinĩ as opposed gũthiĩ na kũu nja gũcaria mbeca mũndũ akorwo akĩrehe nĩ tũkũingĩra hau mũno na ũrĩa economy itũ ĩgũkorwo ĩhana aikorwo bũrũri-inĩ ũgũthiĩ na mbere kana thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na gũkomba thĩinĩ no wakairia tũkinyĩte hau mara tareke tũrore nĩ njũĩ ũrĩa kũrĩa Kiambu we mwana mũhũri wa biacara ono ũrĩa mũteti ũguo mũteti ta twĩre nayo ground ĩhana atĩa we ũkĩmĩrora rĩrĩa mũraranĩria na andũ nĩ wega mũno Jenga wa mbere Kenyambe njongerere hanini tu hau David ekwaragĩrĩria ũhoro wa budget ĩno gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ambition ona thirikari nĩ ĩrĩ ambition no waigua last year twa collected trilioni 2.5 ũguo rĩu ambition ya thirikari mwaka nĩ atĩ tũkorwo twĩna budget ya trilioni 4 no ona ambition ndũngĩkĩbase ambition yaku oro ũguo ĩtarĩ handũ anchored na hena deficit yo mũtaaramu wa mathabu wiga nĩ bilioni 800 ni reke ndĩmĩte trilioni 1 na twĩna thirĩ nyagio mũthĩ wa trilioni 11 koguo thĩinĩ wa thirĩ ũrĩa twĩnaguo wa trilioni 11 tũkuongerera ĩngĩ ĩmwe cikorwo ci trilioni kĩ 12 ũcio nĩ thirĩ na thirĩ ũcio wa trilioni 1 no must ogo thirikari nĩ ko actualize nĩ kota go collect kuma kũrĩ two sectors wa mbere nĩ gũkomba na gũkomba ĩgũkomba either na kũrĩa nja
kana guku thiini wa bururi witu egekomba na kuria jari rating itu ri ethe muno tuge CRB ya thiri andu amagitagwo Standard and Poor moigite Kenya ndingihota ku sustain kana kuriha mathire mayo na ni undu woguo mundu gwitwo World Bank International Monetary Fund IMF ni yugete de gukombithia Kenya besha enemo in fact ruto hiana tando ara makoro na fuliza koguo ukeruru hatiri ono getido kihihinya utire kindo kingiuma wa kere ona World Bank ni yugete ona uri gutukombithia na ya tukombithia condition ira megutuhe ciukoro ciendito ati ni gucoka kuhatiriria mwananchi wa kawaida na uririkane last year 2024 VAT I think ya makorovea or something umenye 2024 thina rothe twari naguo wokite ni undu wa bill the finance bill ne tucoke guku domestically kanona hitu tucoke kutuge Kenya ni guthie egerie kukomba mathire kwi mabengi maria makire na kuria nja andu acio no mahia na Shylock kogo reti ciao ciguru muno na kira igwika no kuongerera thina ra twi naguo tuoka guku gwitu thirikari ekombaga through treasury bills and bonds uguo ntakuga thirikari ekuya mbia iria ciothe cie guku iria ithia bengi ethie karuta wira nacio kuria na riria bengi ciaga mbia takuga ndungithie bengi ukombe mbeca cia kugura motoka cia gwaka nyumba na maundu maria mangi mothe therefore the economy igukatwa stand still ikarugama gutire development ithia na mbere no ru kindu kiria kiuru muno ri ni gutuika ati ona thiini wa trillion icio tuge ne twagiciona thiini wa ciringi 10 ciringi 6 iria kuriha mathire macio maitu ciringi icio nya cia tigara nicio ithia kuruta wira wa kuriha mishahara recurrent expenditure na development ya thirikari na niwe thiini wa development wa mishahara ni gwituka kuri una andu makiri na ghost we have ghost employees ndu ramenya ni mbeca cigana thiini wa ciringi icio nya itigarite iguthie kuriha ki ghost employees turia tungi twatigara he kindu gitagwo waste tondu thirikari ni ri waste nene muno ni kwaga good and proper management ya resources ciacio witangi kuno ugikore tubesha turatigara tunini turatigara twa development ni tunini muno koguo twi handu he hatika muno na budget ino na Mike ukimenye budget riu ene yathomwo rucio yathianga na mbere ni tumaundu tunini muno tuthondekagwo icoka igatuika ki finance bill koguo tugithuthuria budget ri ni tukora tukorwo twi very careful niki turetikiria githie through thiini wa budget ino gathomwo rucio na finance bill nayo ejira na finance bill 2025 haha naho hau kroha no tutanakinya hau twakinyire ha ri mundu tomwangi haha turerana ati tuke bururi guo we wothe no ingirire Fuliza bururi mugima twe Fuliza tukirikania na maundu maya tukorwo twina thire wa trillion 12 riu wongerera isi ciokorwo ithenya riri ukoriho twakinyire ha ta bururi ati ni twaingirire thiini wa Fuliza ya kimabururi thengio njega bururi hindiria thire wa mbere nyambe njuga thire ti kindu kiuru tondu na ithuĩ tukirwo na mathire ni tukombaga ithuĩ wakora ringi no wathie bengi no ya runi no thina ukagira hindi iria wakomba mbeca no mbeca ici wakomba ndũcibangire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mũhano mwega tarĩ mwaka ũyũ mũigua tũrakomba ciringi bilioni 876 to be specific no development budget kana mbeca thĩinĩ wa trillion ici 4.2 mbeca iria itengetwo nĩ ũndũ wa maendeleo ĩrĩa twĩtaga development nĩ ciringi bilioni 700 peke yake ũguo nĩ kuonania thĩinĩ wa mbeca iria tũrakomba ũngĩrutithania bilioni 850 weherie bilioni 700 nĩ kuona bilioni 150 cigũthiĩ harĩ mahũthĩro maya ma kawaida na no tũiguithanirie ta rĩu for example tha ici hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena mathĩna maingĩ kana hĩndĩ ĩrĩa mũciĩ kwĩna thĩna for example nĩ ũkoraga he maũndũ wambaga kũiga kando oeta mũciari tondũ na bũrũri ũhana mũciĩ he maũndũ wambaga kweheria okorwo nĩ gakuo kerũ ndũngĩamba kũgũra gakuo kerũ hĩndĩ ĩrĩa ciana itarathiĩ thukuru he maũndũ ta hera ho tangĩka ũguo ta bũrũri hĩndĩ ĩrĩa maũndũ manyitanĩte ũguo
nĩ tũbatie gũkorwo nĩ tũraiga maũndũ marĩa matarĩ na bata kando to rĩu waigua wakomba ciringi bilioni 450 wahũthĩra bilioni 700 maendeleo igana rĩa 50 no tuge nĩ rĩa cai na mandathi kana maũndũ mayo ũrona nĩ siji maũndũ mayo ũrona ũkaigua ta rĩu maũndũ mangĩ mareko kana mabangĩirwo gwĩkwo matabati gũkorwo magĩkwo hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wĩ na mathĩna marĩa mekuo koguo ngaiga haha tũkinyĩte kĩũria kĩu woria tũkinyĩte nĩ ũndũ wa thirikari iria ciarĩ kuo ona ĩno ĩkuo no gũrathiĩ na mbere na gwĩka makorwo marabangĩra gwĩka maũndũ mangĩeterera rũciũ ito tũnginya tũgĩkombe tũnginya tũkombe bilioni 700 tũrabatara gũkomba mbeca cio no cingĩnyihio na nuthu tweherie bilioni 400 tũkombe 400 nĩ tũgũkorwo wa mbere twahinga nyoni igĩrĩ na ihiga rĩrĩ na ihiga rĩmwe na njĩra ĩno wa mbere bilioni 400 tondũ cirĩkombwo o gũkũ rĩ to tũrabanga thĩinĩ wa bilioni 450 bilioni 591 marakombwo gũkũ bũrũri-inĩ koguo nĩ kuonania mbeca icio thirikari njaga gũkomba bengi ndũngĩkorwo etigĩtie tondũ bengi nĩcio igĩkombithagia thirikari mbeca icio cigũthiĩ kũrĩ mwananchi tondũ bengi rĩu ikũbindwo wa mbere ciroithie interest tondũ mbeca nĩ ciingĩha na mũingĩ nĩ ũkũhota gũkomba mbeca iria wakomba mbeca iria andũ a biacara nĩ mekũhota kũruta biacara na njĩra njega na maandĩkane ũguo wa mbere hau nĩ ũndũ ũmwe tũgũkorwo tũteithĩkĩte naguo wa mbere nĩ tũtikũrĩha interest iyo nene tũkoretwo tũkĩrĩha koguo ngaiga korwo no tũkorwo na handũ ha gũbangĩra ciringi trilioni na turuma igĩrĩ na nĩ tũĩ biũ to nginya magoti marĩa tũrogotaga twarobanga kũrogota bilioni trilioni 2.5 ũkoraga twarogota trilioni 2 ũkona mbeca icio itirakinyĩria tũrenda ngona rĩu korwo no tũhote gũbanga handũ ha gũbangĩra mbeca nyingĩ tũtakona rĩ kana mbeca nyingĩ cia gũkomba rĩ no tugerie gũkorwo twĩ more prudent tunyihanyihie mbeca iria tukombe kana tubangire mbeca iria turamenya no tuone tungĩka ũguo bũrũri nĩ ũkũnyihanyihia mathirĩ ona nginya economy nĩ ĩgũkũra tondũ mbeca iria bado cirio bengi cigũkombithio andũ a biacara. Are we self sustainable no tuhote gũkinya handũ tuge nĩ tũkũhota one tondũ ndĩrenda tũingĩre ũndũ wĩgiĩ ũrogoti wa magoti wa magoti thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũhana atĩa tondũ ndathiĩ kũrora statistics iria maheanĩte kũringana na research ĩrĩa ĩkĩtwo I think nĩ ta mweri ũmwe mũthiru VAT nĩ thiĩte thĩ so basically VAT gũthiĩ thĩ rauga atĩa atĩ VAT rĩrĩa ndagũra mũgate igoti rĩrĩa ndarengwo kũrĩ kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa magĩrwo nĩ gũkorwo magĩtua igoti gũtirĩ na purchasing power nĩ tũrĩ na hinya ithuĩ twĩta bũrũri nĩ tũrĩ na maũndũ mũgĩkũyũ ugaga atĩ mũndũ rĩrĩa wĩna kabata wendagia tũbũri twaku niĩ njigaga ngũrũ koguo nyita inya ithano ũguo ngeka kaũndũ kũhana atĩa ithuĩ nĩ twĩhotete ta bũrũri gũkorwo atĩ no tuge tutiku thĩinĩ wa bilioni 800 no tucigũithie na nuthu na tũhote kũmĩoya gũkũ gwĩ kĩndũ gitũ tũngĩoya twendie twĩta bũrũri reke njuge wa mbere thirikari kũrogota igoti nĩ ũndũ mwega na ona nĩ hetwo hinya nĩ katiba wa gwĩka ũguo no nĩ gũkora rĩu he kĩwango kĩrĩa ũtangĩkĩra ũrogote tondũ rĩu ningĩ ona ng'ombe hagere handũ gĩkinya gwakorwo ona ũngĩgeria kũmĩkama na njĩra ihana atĩa ũtangĩmĩongerera mahuti no mĩethere rĩngĩ hihi kandeire miru na njĩra ĩyo ona ũgerie ng'ombe ĩyo ndĩngĩongerera iria rĩu no njuge harĩa tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ tondũ rĩu ũngĩrora budget ya mwaka ũcio ũrathirire na budget ya mwaka ũyũ tũratanya kuongerera kĩndũ ciringi bilioni 243 kuma harĩa twarĩ last year tukagwa icio nĩcio mbeca iria tũkũrogota ta magoti merũ kana ta kuongerera thĩinĩ wa igoti rĩrĩa tũkũrogota no nĩ gũkora ona twĩkĩte ũguo kana twĩna matanya macio mbeca icio gũciona nĩ ũndũ wĩ hinya tondũ bũrũri ndũrĩ wakũra kĩwango gĩa gũkinya atĩ nĩ tũkũhota kũrogota mbeca icio no ũguo ti kuuga atĩ tũkombe tondũ wagĩkomba rĩ ona wakĩrĩha nakĩ tondũ igoti kana thirĩ nĩ kuuga nĩ igoti rĩa rũciũ warogota ũmũthĩ tondũ ũratanya gũkarĩha igoti rĩu na ũmenye gũkarĩha na thogora wa interest koguo nĩ kuuga bũrũri harĩa ũkinyĩte reke njuge nĩ tũkinyĩte level twĩtaga ya saturation atĩ rĩu ngĩkĩria haha handũ ha igoti kuongerereka no rĩnyihanyihire o ũguo uga ta rĩu igoti rĩgiĩ VAT tũrĩtaga nĩ ũmwe wa magoti marĩa twĩtaga consumption tax
iria igoti riu riumanaga na uria andu mena maragura na uria mararia na uria marahuthira mbeca kuo ndiria andu matai na mbeca no rikane igoti hindi ria thirikari yo ya igoti mbeca icio cokaga ciumaga thiini wa circulation ya economy cigacoka thiini wa thirikari na ciringie moko-ini ma private sector kana moko-ini ma andu a biashara na ciringie moko-ini ma thirikari ciringie moko-ini ma andu a biashara ni itengeraga maita matano gukira ciringie thiini wa thirikari uguo oria thirikari iroya magoti iraruta mbeca kuma kwa economy through magoti na through kuoya thiri ikaruta mbeca thiini wa economy mbeca ciringio gigacoka thiini wa circulation niguo ningi muingi naguo umihuthire ni itikaga time muno titoria hindi ria mbeca icio ci moko-ini ma private sector uguo njuge kwa hinda riri thirikari ni bati icirie uhoro wa njira ingi cia gwetha mbeca na sikire kuo tondu thirikari ikirona indo ingiendia ta riu thirikari ni koragwo na kambuni ikoragwo ina shares ta kambuni ta Safaricom na ni gukora thirikari na wicirie no mambie gwiciria uhoro wa maundu ta macio uria mangiendia cia ta icio mbeca tuone ciringi bilioni 200 bilioni 300 na icio ni gututeithiriria kwaga gukomba na kwaga gwitia andu magoti mangi tondu o uria wathi na mbere na kumatindika no guo rathi ugakora igoti ni mathia magathuna guoko hindi ria wona maundu matirathi uria urenda koguo njuge hena maundu thirikari ingika tiga kutindika muraia muno mara kule tuweta mara wa Jubilee koguo kumaanisha ni ukoretwo wi thirikari ni ciganona ukionoria thirikari iratwarithio na at some point oranari ari nyue muratwarithia bururi na mbere thirikari ria irari ya Jubilee TNA kumo na thutha haha atia ni kuindo citu bururi tungiguthukira tuge endia karia kaburi hekago nduke haria ni kendio kana ni twikio undu muna tukirie bururi u are we really thiini wa irima irikuo nema ni twari thirikari-ini iria ingi yari kwi ya Jubilee tundakihetwo wira ni His Excellency Muthuri ti Uhuru wa Kenyatta no ni ngwenda tuhuthie uhoro wa budget tuge atiriri turore na njira igiri uhoro wa income and expenditure uguo ni kuga kiria kiroka na kiria kiroiba giki kiroka ri kiroka atia na ngikoro ni kiroka gitaiganire kuringana na mendekithia maitu ri niki tungika tuongerere niguo gikinyire haria turenda na kugwa kinyo horo wa expenditure turahuthira kiu tuona na njira ihiana atia okay where are we taking this money the expenditure itu macio ni maundu maria meri mebata muno tondu ndarora budget ino irathomwo rucio ni ndiracaria haria thirikari irageria ku encourage muikari na muruti wa wira na mundu wa biashara tondu no mazi oguo mundu gwitwo David Oiga ona ng'ombe no mazi umikirie ki tumacica niguo hota gukurehe iria ria ki ya gukiiga no hote kuyuria mutungi ndarora budget ino ni ndiraga encouragement kuma gwe thirikari no ria ungikiuga atiriri wewe murimire ndakuheria igoti riri niguo uhote kurima wongerere mazao maria mekwendio na maria megu sustain bururi uyu ni undu wa irio tondu ngirora ugo ni ta agriculture which is the mainstay ya bururi uyu kuri indo nyingi muno iria ihuthikaga twigo horo wa seeds fertilizers so on and so forth indo icio nyingi now they are no longer exempt na nyingi irari exempt ria turoiga exempt nitakuga ndurarihira ki ndurarihira igoti most of them citaũrĩtwo category ya zero rating ria ciro ni zero rating ire nitakuga mundu gwitwo minister kana CS wa treasury at his own whim rĩrĩa kwenda angiukira igwenda na mbia cia kuigana ri no arute tariff yo from 0 ametware 16% ona ndarani ndigukuria kana guthie parliament okay koguo ni wega turore andu ogo ni turenda income ri andu aya mararehe income ri turamagitira atia ongoro ni the manufacturing sector ni incentive ire ko twamahe niguo nao matuike encouraged matige kuhinga iganda ciao magitwara Uganda na Tanzania na kuria kunge guothe as we sit Mike some of the major investors are Tanzania moimete Kenya moima guko magatambia Tanzania niki
Okay, koguo no mazi budget ino through the government through this budget na irigi gogiuka ikorwo ni rahe manufacturers na ndo amararuta wira enough incentives niguo mahote guikara guku matige kwanja ku relocate kuria kungi guothe right now as we sit. Yes, he factory nyingi muno ihingite tukari horo wa agriculture ogo ni ukorwo na VAT umenye mundu in the common market ya East Africa, Kenya, Uganda, Rwanda, Tanzania acio ni magereirwo ni marahota kurehe indo ciao guku na gutire mundu ramarihe igoti. Murimi wa Kenya ri ni akota gucompete ndakota gucompete. Okay, so macio ni maundu maria turenda kuga tukenja gucaria bia ri there he maundu tukunidi ku address very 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 seriously. Taru thini wa budget ino ri ni ndironire murimi wa Kenya muruti wari kana muruti wa biashara wa Kenya ugithie Nairobi ino ona hanyu jari no kora tukari tuingi muno tutoyota tuvits twetagwo tuvits tu tuiginde tu bagitetigwo ruo menye budget ino yahituka mundu wa vits mundu cio wa Uber ngari yo agura 600,000 eriuma 1.2 million mundu cio wa muteithia naki tonde rabatirio no ni abatirio you know excise duty. Yes. Na maundu maria mangi mothe na the other incidentals cia port clearance charges no freight charges so on and so forth. So kona ngari ino 600,000 ri riaje kuma milioni imwe mundu cio ni kumuteithia wa muteithia kana kumuindukia wa muindukia gicagi. Okay, kodo ndenda kuga in short ni ati thirikari through this budget and maybe other budgets decorato we encourage aruti ya wira arimi industrialists so on and so forth mahota guguthia into production bogacoka ru nige mwatuika ati tubesha turia tunini ya wira bothini wa the local banks ne tuka gutuika mopped up ne thirikari through treasury bills and bonds na wero haha ni mutaramu thirikari riria ya kombabia through treasury bills and bonds ni risk free. Koguo riria Equity ya gukombithia bia umenye ru no mazia andike karandi mundu wa ka variation mundu wa ka ki mundu maria mangi mothe na warega kuriha mundu wa gutengeria kinya auctionia iyo ni cost angikorwo hena cost iyo ri ndagitikira kabathie ki wi thirikari tondu kura no mundu murendeka baratathi tu na agatwara board cia mbeca cigano na cia bilioni 1 cia bilioni 10 ndara need objiteno. Koguo thirikari ni ra compete na the commercial banks guku na uri ngiuga ni tukore tu evaluate turore budget ino muno na thirikari yecirie uhoro wa go create an enabling environment itige go compete na mwananchi thini wa murutira wa wira niguo mwananchi nake feel encouraged ahota kuruta wira ru hindi ona gushoka kumwira aruta igotire ugakorwo wina kwina ka atmosphere very friendly na mundu cio ndakarega na ngocira hau ni hoturi tature mara riria thirikari egoikara thi ecirie uhoro wa budget. What are the key components niki thirikari agirwo ni kwamba kurora egeikara thi yuge atiriri ni turacaria mbeca trilioni 4.2 key components ya nyamweno cia budget ikoragwo iki ni undu riku ucio wagirwo ni kwamba kurorwo ona tugigakinya haha kuga ati na haha ngire tukuyuriria na mathire ha tukuyuriria na mathire wagirwo nuko urorete kigi bururi waku. Thirikari gutire biashara irutaga na ndiagirwo no kuruta biashara wira wa thirikari ni go create a good environment ya biashara andu mahota guikara mena thayo mahota kuruta biashara. Thirikari onaga the largest revenue ana ya thirikari ni igoti na ma license. Okay, na hihi togu wakiri akiwa na rimwe niguo kota ko bridge deficit gaps koba noru hau horo wa igoti ni ho thirikari yagirirwo gukorora muno horo wa igoti na license so on and so forth. Icio nicio mainstream cia thirikari na ngikorwo igoti ndirahatiriria mundu gutigatigana atigana no horo ucio ukona ru horo biashara ni are mokainuka gicagi. Those are the two main key areas no korwo hihi mundu witwo David no akiongerere but to the best of my knowledge those are the two main areas thirikari yagirwo ku address. Drodio go tondu ariri CPA Omwangi muthuri ti mana ni okwira
dio thomeire kiria I mean dio you coming from either tutoria hede no idea ria nyayo no muthuri timara ha ne gutwira ati hatire mundu wanegerirwo bururi hana guo debuku ta mundu ogwetwo Kibaki yet this gentleman akiuma ni okuigua ati ni urahota kuigua besa muhuko waku agiuka na kindu gigwitwo the Milton Keynes theory ati no nginya mundu akorwo ena ciringi muhuko niguo hota kumwetia igoti na gugiuka slogan twetaga kulipa ushuru kujitegemea leo kulipa ushuru dhaisi ile ni kutegemea mtu mwingine kujitegemea that key components just called simple career kante liria wajiti igoti nene nie ne ngure mo ne kuri ha koguo igoti ne riguthie thi ni hakiva ke athire right thirikari cingĩtĩra twanjĩrĩirie na thirikari ya mara ya Jubilee ahotire kubalance akimenya ati no nginya wanjiko wa kawaida akorwo ena kindu gĩgwĩtwo ciringi muhuko na aigue urugari wayo igacoka tondu auga ithia maita mugwanja igigacoka koguo ni kuhiura na ni kuhiurania ni haha thirikari irora ikinya thegi muno Njenga hari kaundu seneta koiga thirikari wira wayo tugaga thirikari wira wayo ni go facilitate raia kana ahuria biashara na makahota kuruta biashara na njira ya agirire kana tuge wira wa thirikari ni kuhotithia no ru gutwikite thirikari ni ta kuherithia raherithia go frustrate handu ha go facilitate economy juge Gibaki akiingira na ni juge ona hindi yo ndakiria thukuru ndari haria cukuru wa Mirangi primary ni ho ndathomaga na kuona no ndakinyuriria ria Nyayo miaka iyo in my rural primary school Gibaki kirie kire tugucoka haria hegie wa mbere Gibaki oka andu ni mari na confidence iguru muno na thirikari yo njeru koguo andu voluntarily niyo monaga mari igoti tondu ni mamenya igoti riri maruta ni kuhuthirwo na njira ya agirire tondu thina uria munene muno bururi-ini uyu witu na tikuria tikana ni turarogota mbeca thina witu ni mahuthiro ni muhuthirire wa mbia koguo wa mbere andu ni mari na confidence ati manengera Gibaki mbeca ciao ni gucihuthira na njira ya agirire koguo kiu ni gitumi kia mbere undu wa keri uhoro wigi ngombo ni uhoro u affectaga maundu maingi megie uria bururi economy ri gukura tondu Gibaki umbirikana hindi ya Kibaki niguo bengi ciathiaga igikombithagia mbeca mokaga haha ithui twako wakoragwo every week wakoragwo na ga tent gakangana umuthi ni kao wiki ino makarikia na tukigura ngari muno guku nyingi muno one riu warora ukona riu hindi yo Gibaki amikire sure ati wa mbere interest ni ciagwa koguo andu othe no mahota kuona maruni na iragwa niki interest iragwa tondu he kindu tugaga the law of demand and supply wakora hindi ya mbeca cie nyingi ona to mbeca ona ngithie thoko kore marigu ni maingi muno thogora ni kugwaga concept no yo hindi ya mbeca ciingiha when mbeca ciingiha thini wa circulation thogora wa mbeca ni guthio thiaga thi na thogora wa mbeca ni njoherera kana ya twitaga interest uguo kiria Gibaki ekire ambire ku make sure ati budget yake ogiririkana ni balanced budget almost uguo Gibaki akombaga tubesa tunini muno agatwehereria murigo wa interest agacoka ka make sure mbeca iria ciekuo ci moko-ini ma onjoria thini wa bururi itire moko-ini ma thirikari riu ucio no watumire andu makombe mbeca na mahure biashara na njira nene muno na andu othe magakorwo mena mbeca no hindi iria wa mbere interest ya batira andu aria twitaga the owners of capital aria makoragwo na mbeca bengi monaga handu ha kuruta mbeca ici macitwari na kuunja no menye interest kana njoherera ya batagira kuringana na uria risk ya iguru uguo uria risk ya iguru no guo mundu atangiruta mbeca ciake ambia ka invest na kuto na amenya no ciage gucoka riu monaga mundu uria wina mbeca ciake onaga ona kaba cikare bengi aheo interest handu harute mbeca icio athia akambiriria biacara atoyo uria guthii uguo ndu wa mbere Kibaki ekire ni amikire sure ati we
mbeca ciake I mean bururi thirikari ndirakomba mbeca nyingi uguo mbeca nyingi ciari moko-ini ma andu kiumbe na makahota gwika maundu maingi ko agitiga gukomba mbeca nyingi thiini wa bururi domestic borrowing agitiga gukomba thiini wa domestic borrowing na agicoka bado ona thewa bururi na kuja wa bururi Gibaki ndakombaga na toguru turona muthenya wa muthi kuguo bururi ndwari na murigo ucio munene no undu wa bata muno kwaga gukomba domestically kana guku bururi-ini ndio wateithiria economy na njira nene muno na nikio wonire riu hindi mundu othe nyakoragwo na kanyamu kanini mundu hindi niguo na broti na bypass ici ciakagwo na andu makigia na mbeca muno kuguo na thirikari ino ya thaici uguo turacokera ni ati korwo no tutige gukomba na muno gukomba guku bururi-ini witu tondu gukomba na njira gukorwo na mioroto tofauti tutikombaga tukombe no rikorwo ringi turakomba tondu turenda ndora ile turabatara kugura indo ingi cia bururi uguo gukomba nje no tukombe no gukomba guku bururi-ini ni gukoragwo gukihinyiriria muno raia wa kawaida tondu ni agaga mbeca cia gukomba kuguo ndangi expand biashara yake mundu enda kwambiriria ga biashara gake kuria Nyamakema kana kuria kungi haria Kimende kana kuria kungi ndangiambiriria tondu athie bengi arero bengi mabagia gwikira mikana makwira u niguo tugukombe ciringi 5,000 kana ciringi 5,500 for example makwira no nginya urehe mugunda wa ciringi 5,500 no hindiria thirikari bengi na mbeca nyingi ona makuheaga mbeca hatari security uguo mabaga makeheria condition iria mekagira magikuhe runi no rĩrĩa matarenda gukuhe ukuigua makwira riu mugunda ucio waku ongorwo ina kamugunda tuge handu ta Kagwe town for example kuria Rari no gukwira mugunda uyu waku no tukuheire 50% ya value ya mugunda waku no hĩndĩ marenda gukuhe megukwira ona ni tugukuhe 100% kana ona makwire tugukuhe runi rutari na interest koguo ni undu wa bata muno hindi ĩyo kuigua thirikari ni irakomba hau niho thina wothe wambagiriria no menye budget itana kinyeru haha tukinyite riu tondu waka ni gaturu kohoro uhoro wigi budget wambagiriria taru uhoro wa budget ya mwaka uyu ungi kwambiriria mwaka uyu mweri wenana hau no process ya bagia no ni haria tukaga tukona riu thi tukaga haha mwico-ini tondu tukiuma mweri wenana tugoka uguo tukagea na kindu gitagwo BPS budget policy statement tugoka riu tungigakinya haha maundu maingi muno makorwo mabangitwo na gucenjia gwakorwo ni hinya muno uguo uhoro wigi budget ni uhoro bati kurorwo kuma haria kiambiriria tukeheria maundu ma mothe maratuma tugakomba twameheria riu uguo niguo tungihota guteithia muraia wa kawaida agie na mbeca tondu biashara kana ona maundu mangi maitu matingithie na mbere hatagikorwo hena ngombo yes ni muthuri ti Marangu na ukenda kuingira hau ha uhoro wa comparison ya Kibaki na thirikari ici ciekuo na uria aingirire na inyu mwereire hatondu muguka riu muingirire riri Kibaki nake arikia kahinda gake mwathanire na mutongorerie ni udifaga kuma mundu na mundu kuma mutongoria na mutongoria Kibaki wendete kiti horo wa gukomba tondu gukomba itha thiini wa thoko ya Kenya kana na kuria nja na ni ndirikana gukirwo ati andu acio IMF na World Bank gukomokaga gukoma magithie Tanzania kana Uganda kana kuria kungi no matioka biashara guku ona ngoro ni mokire ona njigua kwende Kibaki Uganda kwenda kumona arakimonera ki nena bia cia kuigana maira maria mothe enda kuruta na project ciake ciothe ni acibangeire na ciena bia na ni matondu nani hindi kwenda rutaga wira ndane na contract ona ndikana maita maingi ni bia wetagirwo wakiurio ru mundu gwitwo Njenga bia cia kuikomete bengi uraya guka kuwira nikina ni uragiria twikirwo allocation iyi wengi ni thirikari na one of the tricks cia Kibaki ni kurega gukomba bia kuma na kuria nja akiruta wira na ni ngukwirite uhoro wa income and expenditure akiruta wira na bia iria iroka na iria arahuthira ni iria enacio ndoimire nja na wira wa bengire onayo ya bia ciaku ri ni gukombithia na ndukiga bia ciaku bengi tu kugo bengi ndio thio ka demand ke interest riria mundu wa bengi atarakombithia bia ni hatharara arathi kugo riria korete na bilioni 1 2 kana 3 egwika uguo umukuga amwe na mundu gwitwo David
agerie kuria gukombithia mbeca acirutirie wira nikio wonire hindi yo Kibaki arega gwitia bengi mbeca ri so the banks had to lend nikio wa makora me street in kinya maoka kinya guku na kuria kungi guothe ona ni ndikana kuria gwitu ri Buru bengi iria ciari kuo cia tende ya Standard ndiko rautikatika ucigweta maritwo bengi nyingi ciakurire na igithie Kibaki oka ciacaragia kuria igukwanjia maofi ona imwe ugakora na ni bengi ngoro ciokite gukumia kamagana meri mathiu okora makenjia kwenjia tobi tunini container ini ni mari muno makenda gucoka into the market tondu thoko ni cenjirie na economy yatuika vibrant riu ithui haria twacenjirie ri andu a Kenya ni mandimandire maundu maingi muno kwi mundu gwitwo Uhuru na no master Uhuru na gwicira ambition yake yale ya kuhe project na agioka kuma ni na project nyingi muno ciarikire tondu just like Kibaki and I keep saying this on a challenge ya mundu gwitwo Uhuru yari kana ni kwata ku maintain the tempo ya development ya mundu gwitwo Kibaki and to a very large extent ne ahotire no akire na challenges yake politically ile cia mugucagia thutha otora Kibaki nake agucagio ni some other the challenges ile agikire na ndo makrutaira nao hindi yo no Uhuru nake utire county ya Kenya itare na a serious development project ya thirikari yatathia na mbere ona kule andu ingi muno manjira uko kwetu kuna barabara sababu ya Uhuru uko kwetu Uhuru alifanya uko kwetu Uhuru alisema na akafanya okay that may have put a bit of a strain yekerega strain kanini thini wa budget ine yake no mbeca iria ciothe ahoire no ucione no cihutie thini wa project iria ekire na ngwicira ni hakigeire kaundu kau kani koni yathiagire na mbere ri the next step igereru ku manage ki thiri uyu tukire naguo tereke ngurie ni hakinya handu wita bururi ukeira togienge rutwabe twakevara togienge twabe tweke ma projects ma mega projects macio manene eketwabe tuwega chiragaka health sector for example education for example riria ukinya gwaku mucio kugatiriri na ni ndenda kuongerera tunyumba haria no ruru ndona maundu mahana ri togienge nyambe nyongere tunyumba tu togienge development kiabe irugame itwabe turugamirie development how mara ni hari kinya handu muke bururi wete musemanio uge tareke twabe tutigae na bara hanini tu timuno twabe twike ona nona he maundu thini wa bururi mathia matwaranite na maundu matatu na maundu mabata muno wa mbere ni ugima wa mwiri tondu nake mundu thini wa muturire mwake moyo ni ugima ucio ungikora tari ugima wa mwiri ri riu na muturire waku ni ukugia na challenges koguo wa mbere ni uhoro wa health wa kere ni uhoro wa education na wa gatatu ni undu wa security maundu macio matatu ni mathia matwaranite na maundu macio mothe mangithie matwaranite na maigerereke haria magereire na njira ire yagereire maundu maya mangi mothe mokaona mo megucitie makuraniirie na maundu maya matatu ndenda kuga atia ndenda kuga wakuria mundu na njira ya githomo ri mundu ucio no yo ricokoke a contribute to the main economy na njira hihi ya wira ogone architect agicore nyumba ogone engineer agicore mabarabara na maundu maria mangi mothe mundu ucio ni akura ne gukuria bururi ogone ugima wa mwiri ri taru weje gotari mugima utari no ugima wa mwiri ndungiuka guku ni ndungiuka kuruta wira guku and that applies kwe mundu wothe thini wa bururi uyu okay uri ogini horo wa security environment ina security jaga ne jaga muno to ni ukota gukoma wega no gaka kanyumba gaku kana gatuka gaku ukimenya kwina ugitiri ru maundu macio mothe macoka magoka makogerera muno haria maundu maria mangi mothe ma barabara na maria mangi na other structures kana other development projects ile ikorekana thini wa bururi no maundu macio matatu education ugima wa mwiri na security ni maundu mabata muno thini wa bururi na nimo magucagiriria maundu maya mangi mothe of course moving forward no mazire muga kigucia no prioritize maundu mangi mamwe tondu ungikiuga wina security no ndurahota gucoka gwaku muci kuingira gwaku muci ni undu wa barabara na one of the things don't you Uhuru ekari
nä kå make nä gå tå ma atä every market area, every region, every county and many parts ya bå rå ri å yå they are accessible through barabara tondå na ngiuga maå ndå macio mangä mothe ona å ngä kä rwara rä ona ukorwo na thibitarä njega må kä ra å rä a na atirä ndaca gå kä ria hau rä ndå ndå ngä gä thiä å gå kuä ra å mwena å yå koguo maå ndå macio mothe magathiä mekä te atä matwaranä te ndenda tå ikärie na tå gä cokereria nä tå kå rania ona finance bill thä inä wa å horo wothe nä ndona andå nä manjä tie kå mä arä finance bill 2025 ni ndaigua already andå nä manjä tie kå mä thathaå makå mä unpack makiugaga amwe makauga reject ngaigua madi akä å ria andå nä må rakiuga tå kä reject nyamå ä no må reta finance bill then tå coka tå rute kå mbeca cia gå korwo tå kä ingia thä inä wa å horo-inä å wothe koguo nä maå ndå tå korwo tå kä rora na ngarikania andå atä kä ndå gä gwä two budget ya bå rå ri ä gakorwo ä gä thomwo rå cio na å nä kå ringana na kä ndå gä gwä two å rä a mabå rå ri ma East Africa nä Tanzania, Uganda, Kenya and I think Rwanda othe magakorwo magithoma budget ciao muthenya wa rucio nä maå ndå marä kå twagä rwo nä gå korwo tå kä rora macio mothe nä mo tå korwo tå kä arä ria haha thä inä wa kä må rä ririkana å ngä enda gå korwo å kä aranä ria na ithuä 228 nä o namba itå ya SMS ä hau twä re meciria maku matanya maku na å rä a å recirä ria tå kwarä ria cia finance bill no tå rä coka twarä rie nginya ciägiä economic empowerment na nä ndroria na ngaiguo ta ndoria uru nä makazini marä a mangä makä njå ria atä rä rä ndoria rä rä a wandehera mboco kilo ĩmwe na wandehera må cere kilo ĩmwe how in the world have you empowered me economically tå ikä rie coke kaida atarä konene Wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Ni uretha thukuru munene na mwega makiria ukathika Institute of Business Studies omothi ukothomithio kothi cia engineering, business studies, journalism, accountancy, ICT, health and social sciences, cosmetology, fashion and interior design, hospitality, tourism, driving na kothi cia ihinda ikuhi. Goko Tips College ni makiria ya kothi. Goko nikuo ugaciru ucemanagia na mieke. Intake no irathie na mbere. Tips College, the highway to future success. Hihi ni wihariirie kwigwatira mugunda uria tuire wiririirie na haria wiriragiria muthenya wa kana tariki 12 wetandatu mwaka uyu wambiririe thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ugeni director wa Silverseed Properties Limited Samuel Bogua directini ya wendia wa migunda. Tukahitukwo ni direct ino ya mwanya. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that?
avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okuma riria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate Nicio turiaga, nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o matarĩ makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa å må thä o tå gä thiä na mbere na gå korwo tå kä thathaå ra å ndå wä giä å gai wa kä gä na wa mwaka wa 2025-2026 ririkana rå cio nä guo må thenya å rä a må ndå gwä two Mbadi nä we minista wa kä gä na agakorwo agä thoma budget ya bå rå ri na rå cinä rwa å må thä twä må thuri ti Mwangi wa kä wara nä CPA na umete kuria ISPAC no nyitireire Kiambu chairman wa Kiambu na nyinge twina muthuri ti George Mara muthuri undu mwe muno ta Mara wa Jubilee twinake ni kaingi tumwitaga senator na ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ kuringana na katiba kana requirement ya katiba thĩinĩ wa chapter 12 ni ati no nginagia kindu gĩgwĩtwo finance bill ikorwo nayo igĩtemanio thĩinĩ wa bunge. Tareke tuingire hanini turore uhoro wa finance bill ino hari igicoka ciũke cinyitane tondu andu mareciririe ati finance bill yokire 2024 no ni koragwo kuo o mwaka twacoka turaigua mundu gwitwo mubunge wa kuria Gikuyu akauga muratinda mwituthenia na maundu maria maingi mari thiini wa finance bill 2024 nitwahitukirie na mwatuire guku mutengeranagia riu ugacoka nyingi ukona ta Gen Z nayo yari wira wakwa kana guthambia nguku maguru. Tareke twaririe uhoro wa kindu gitwo finance bill na haria iriuka na bata wayo and especially riria turianjie kwariria uhoro wa kindu gitwo budget na finance bill iranyitanira. Okay. Bwana Njenga na mwirori witu finance bill ikoretwo ku miaka mingi na ni kuria hihi mwaka wa 2024 ne andu at least mahotire kumurika na njira tofauti na kigia nguma muno. Finance bill wa mbere ndiukaga hihi hingo ciothe kuongerera igoti either no yuke kuongerera igoti no yuke kunyihia taru ngiririkana hindi ya covid mwaka wa 2021 finance bill ile yokire mwaka ucio yokire kunyihia magoti ukiona magoti taru ngoro ni igoti rire rihagwo ni makambuni ya mwiso wa mwaka riokire rikinyihio ongoro ni PE igoti rire rihagwo ni aruti ya wira rikinyihio VAT kiuma 16% gioka 14 na maundu mangi maingi muno mokire makinyihanyihia igoti kuringana na uria bururi wahanaga hindi iyo. Kuguo finance bill ti ati ndiukaga hingo ciothe kuongerera igoti na ti kindu kiuru ni undu koragwo ho na ni njira imwe ya kuhetukia watho uria ugukorwo ukirumirirwo thiini wa mwaka ucio umwe na budget kana finance bill na budget cinyitanagira haria teru igoti mwaka uyu turabanga thirikari ni nabanga kuongerera budget na ciringi bilioni 243 mbeca icio no nginya ciikirwo thiini wa watho toguka uguo mugete tutijuka tuge ati ni tuongerera igoti kuma haha guthia haha no nginya hakorwo na watho na watho ucio niguo hutagia mawatho maria ma magoti matano kana matandatu. Watho wa mbere ni uhoro wigie igoti twitaga Income Tax Act riu ni igoti riria ucio niguo watho uria wa mbere ukaga gucenjio ni finance bill
ukauga ongoro ta riu for example mwaka ni maroiga ati PI kana igoti ria ruti ya wira ni rikuma kiwango giki githie kiwango giki kingi ongoro ni uhoro wigie watho wa VAT kana igoti riria ririhagio indo iria tuhuthiraga o muthenya naguo watho ucio ugacenjio ta riu hena direct ikoretwo ho igi horo wigie kiria twitaga zero rated na exempt na ta riu budget ino kana finance bill no ya mwaka uyu na ni akoro senator ni akoro ali horo wa zero rated na exempt ni jeni to kuingira ni gutwerethera zero rated na exempt o hanini ugithia na mbere urikane gutwerethera difference ni ki ni wega ni gukora ta riu mwaka uyu finance bill ya mwaka uyu ni rari horo wa kweheria excise duty kana igoti riria ririhagio indo iria ithondekagirwo guku na iria ciumaga nja wa bururi taru kweheria igoti ni finance bill ya mwaka uyu ni roiga ni kweheria igoti riria ritagwo excise duty hari waru hari kindu ta matumbi na kana kindu ta gitunguru indo icio ithatu ni gukora riu murimi uria urarima waru kuria Kinangofu kana kuria mwena wa Kinari gwitu mucii ni gukora hindi igoti rieherio ria waru ria iruma bururi uria ungi tuge Tanzania na kuria kungi waru ucio riu ni guka wi muingi muno no ririkane guku already thogora wa kurima wi iguru muno ni gukora mbeca iria urahuthira kurima ikonia rimwe kana mucuka umwe kana gitoo kimwe kia waru ni gukora thogora wa guthondeka gitoo kiu kimwe wiganine na thogora uria urendio waru icio uguo hindira wahingurira thoko ati waru ciuke citakuriho igoti uguo ni kuonania ni cikugwa raithi ni cikugia raithi tondu weheretie gicunje kia 30 hari 100 hari thogora uria urachajaga waru icio ogo ne murimi wa gitunguru kuria Nyeri aria mari ma gitunguru na kuria mwena wa Kinungi hindi weheri igoti riu ni kuonania gitunguru giguka gikingi no menye murimi arimi acio already ni marastrago muno na thogora wa guthondeka irio icio wathie he kindu ta matumbi murimi wa kuria wa Ngigi na kuria kungi kuria mwena wa Matigibei na kuria kungi thini wa matura macio ni gukora ni maguthi na mbere na kuhinyiririka ni finance bill ino kuguo ni kuga finance bill no yuke guna na no yuke guthukia maundu maria makiriho na tukionete maundu maria magi propose to thini wa budget yo gucia no tuguthi na mbere na kumaririria tuthurime tuone kana maundu macio mamwe ni guthondeka marathondeka na maria mangi ni guthukia marathukia na kuguo budget finance bill ni moya iria ciukaga itha guthondeka budget kana guthukia na no cithondeka economy thirikari no ihuthire finance bill guthondeka bururi kana guthi na mbere na kuhinyiriria muingi okay okay he handu drona andu makiuga Hanjenga please let the gentleman explain the role of mismanagement corruption and bad politics ni mugai kuma Naikuru. Okay, tanachokia kiuria kia mugai no nyende kuongerera kurigana uria David aroiga na ha hena indo igire hena bill hena finance bill kana bill na hena budget. Bill ne watho na yahituka watho finance bill watho ucio niguo kuhuthirwo ni minister kana CS wa finance na agencies ciake ciothe iria ahuthagira thini wa ministry ya finance na ngiguhoro wa agency aria ahuthagira turari horo wa KRA na other enforcement agencies iria ciegi horo wa bia koguo minister wa bill ya hitukio no ahe minister hinya wa kuhota ku enforce act iyo niguo egukiuga riu ni na finance bill ni roigire dogote kana nyongerere VAT from 16% to 18% thini wa commodity ino no cio ni watho andu ngiukararia niwe kwira mundu ucio wa KRA urogote igotire hiano na njira ino and this is the way uku enforce or wa go collect budget ire ni mendekithia ni proposal niguo thirikari irenda mwaka uyu wa 2025 2026 turendo nimuga kiaririria budget iyo ni kuhoteteka kana ndi kuhoteteka ongoro ni kuongerera mukongo ongerera ongo ni kuruta mukaruta maundu maria maronekana matangihoteka noti watho no maundu mamwe maria makoragwo thiini wa budget macoka makaigira ki finance bill ine niguo nake mundu gwitwo minister kana CS wa finance akagea hinya wa gwika atia wa gwiko implement maundu mamwe maria makoretwo me budget iyo matuika ni maigira thiini wa finance bill
okay nego na gutariria hau niguo andu makagea makona the difference ko finance bill ne riria riu ati ino riu ni ahe minister hinya riu no watho riu koguo ti mendekithia riu maya agutuhe rucio ni mendekithia moria marenda no finance bill ekahe budget rucio muthimbo debate parliamentary debate erutarute yogogere na maundu macio mangi mothe no riria gwakinya ni uhoro ucio wa bill riu no wahe minister yahituka no wahe minister hinya wa ku implement wa watho iriri andu taru last year marathire marandegena kiaga ukihituka then what happens ni kumaanisha budget ni agoka gugu aha to no nginya niguo mundu agiukira rucine akiuga reject finance bill yeah tukoro tu yatiriri wa reject then what are the repercussions cia ku reject finance bill ya akejuge tarukana oguo senator Roiga budget ekana finance bill hindire yaregirwo na ibiru ucoka ugatuika watho hindira president athia ekira watho cio kirore ni kurikana uguo niguo president last year ekire ndahetokirie watho ucio no turirikane ati kuri December umenye finance bill yokite mweri wa 6 no kuri December watho ucio ni wacokirio bunge hari mawatho meho mokire makihetokio maria twetaga tax procedure act igiuke kiamendo na maundu maingi muno maria mari thini wa finance bill ni macokire gucoka na murango wa thutha kuguo njuge finance bill ti ati igia kuhetuka yage gutuika watho bururi nduguthie na mbere tondu riu maundu maria ma proposed thini wa finance bill ino macio tu no megukorwo ringi hihi macio no mangi affect na nikio ni kwagia na kindu twitaga supplementary budget na riu turorete ya gatatu already ni twikite igiri cia ni kwa adjust riu kauga riu turabangite kuhuthira kina na farafara no tondu finance bill besa iria cia irogotwo through finance bill yokaga stikuhota kurogotwo koguo mukageria gucenjia maundu macio mothe koguo ti kuga ati finance bill ya gutwika watho bururi nduguthie na mbere ono undu ungi ni ati ona budget bado no watho tumitaga budget appropriation bill ya maundu megi uthi wa na mbere na maundu megi mahuthiro ria twitaga development and recurrent budget uguo maundu macio meri ona mono nginya matuthie matwike watho na mahetukio ni president so tutakinyite hau mothe ni mandikithia na otoguo senator Roiga ni ati ni undu ufati undu watorwo bunge niguo bunge itikire kana marege no ma reject mauga matikwenda kuringana na maundu maria me hau thini otoguo datariria hindi okweheria igoti ria kurehe waru thini wa bururi uyu ni hindi kunta kuhinyiriria murimi wa waru murimi wa gitunguru na murimi wa kindu ta matumbi hindi ogwekira igoti ukauma ukareruta thini wa zero rated ukarehe exempt hari irio cia ng'ombe na no tha ici taru tukwaragia na arimi akiroko giki tukerana thora wa irio cia ng'ombe tha ici ni ciringi 40 hari kilo uguo ng'ombe yothe raria kilo 10 cia irio cia ng'ombe ng'ombe no nginya rute iria rita makiria ma 10 tondu thogora wa rita yemwe ni ciringi 40 na thogora wa irio cia ng'ombe ni ciringi 40 kilo yemwe uguo eka mathabu macio ni ukuona hindi ria weheria ningi wekira igoti hari irio iria ithondekaga irio cia ng'ombe urathi na mbere na kuhinyiriria murimi uyu wa iria nona rukuoguo ni kuga finance bill ino kana na mawatho marehetwo no moke mathondeke na no moke mathukie tugicoka haha jambe yoria kiuria ha bwana Mungai uhoro wigie ungumania na maundu megie uhuthiri moru wa mbeca cia muingi hau gwiciria ni huthiri uria munene muno umite hau ta tukinyite tondu gukora ugiririkana hindi ya thirikari ya Uhuru ni ugaga mbeca ciagwo ciringi bilioni 2 o muthenya icio ni kindu ciringi bilioni 700 hari mwaka ugihurithania thiku 365 na tocoka twerana haha mbeca iria turakomba ni ciringi bilioni 800 koguo ni kuonania mbeca iria ciothe turakomba irathi mihuko ya andu koguo ungumania ni kire kimwe kiria kinene muno kirathumbura bururi uyu na acoka uri uhoro wigi siasa tondu siasa hau no uhoro wothe wambagia bad politics utongoria muru tondu hau no urakora worie kiuria kiega muno woria kana no tuikare tutari na development ino na kana no tuthi na mbere tukumanagia na riu abotigae na maaya abotigae na mabara tobe kivakio kiria kiheana thukuru akiuga thukuru cia bure tuge thukuru
na ũgima wa mwĩrĩ no tukinye hau tondu koraga riu bururi hinde utongoria uria wiho muno matongoretio ni president uria wiho arathia ki hinde athiranira maundu na kuu maundu macio mothe wathi weranira na kuu no nginya maricoka mareho budget-ini no tondu weranire no ndweranire wina meciria ati kana ni ukahota gwika atia no tondu no nginya no tondu weranira ri maundu macio magakorwo nikio rona tutiri hindi tungihota guikara tutari na budget yo na ya development oho riria ringi hino tutiramebatara ringi muingi hihi ni urenda gukorwo ugiakirwo gabarabara fulani handu fulani no kurigana na indo iria ciho muthenya ucio kana ihinda riu ri undu ucio no weterere no tondu nimeranire ri uguo utongoria uria wiho na ni ukurikana na hindi ya Gibaki ndaragia muno ari mundu wa ciugo nini na Gibaki ungiririkana ndathiaga ku launch kana athia ku commission project ndathia kuhingura project ikiambiriria atagikoro hihi ni project iria twitaga iria nene iria twitaga flagship projects project cia nyingi rapset na you know maundu iria nene icio no ciathiaga ku launch no ruo mundu ukoraga project karia nginya karia kanini fiu ga gwikira thitima kwa mundu muci kaundu kunu gathie ka launch nginya ni president waziri agacoka ho minister uria wikuo ningi gakinya nuthu goka ka launch ringi ningi kari ga gakorwo commission ringi ugakora ringi hihi turahũthĩra ciringi milioni 500 launch project ya milioni 100 utongoria uria wiho ni upuriaga ruru nene muno hari uthii wa na mbere na hari uhuthiri wa mbeca cia muingi koguo nundu ni turabatara gukorwo tugiciria tondu hatari no utongoria uria wagiriire mathina ma meguthii na mbere na gwika atia na gwicokera mwaka uyu na mwaka ucio na ni tukinya andu turanie niguo uhoro ucio wa ku launch ati president ara launch the transformer tugatheka muno tuigua ni ara launch the transformer twacoka tugatheka ona makiria tuigua ati ara launch itangi ria mai rikiritwo mai nuthu na githie na mbere na gwiciria uhoro wa kindu gigwitwo